na turenda kwira andu a Kenya ũũ gĩtũmi kĩa association ĩno gũkorwo kuo nigetha kuhe kĩrĩa gĩtagwo confidence na uhakikisho ati kĩrĩa gĩothe ũngĩigithia thĩinĩ wa real estate kana nĩ kũgũra mũgũnda kana nĩ kũgũra ploti kana nĩ kũgũra nyũmba ũkĩigithia kũgerera kambuni ici iria ciothe nĩ members association ndũrĩ na nganja na ndũrĩ na gũtirĩ na ũndũ ũngĩũka mbia ciaku ciũrĩre atĩ ũkaga kũgĩa title deed ya mũgũnda waku kana plot yaku kana ũkaga kũgĩa title deed ya nyũmba yaku kana sectional title ya nyũmba yaku. Tondũ bara itũ nĩ ĩmwe tu nĩ ya kũgiria andũ maiyo mĩgũnda na andũ maiyo makĩgũra ploti kana nyũmba. Ĩyo nĩyo bara itũ tu ĩmwe nigetha mũigithia ũrĩa wĩigithagia thĩinĩ wa kambuni cia mĩgũnda agĩe na confidence na amenye mbeca ciake itingĩũra. Na ofisi cierĩ ĩno yoima na ĩno yoka mena mission yo imwe tu ya kũrehe aigithia othe a mĩgũnda kĩndũ kĩmwe na kũgitĩra aigithia a mĩgũnda matikaiyo na arĩa maragũra matikaiyo tondũ nĩ kũrĩ twamenyire atĩ ona aigithia a mĩgũnda nĩ maiyagwo magatunywo tuna wakiri aitũ arĩa mathiaga gũtetera kĩhoto kĩa ithuĩ association na twakĩũria members a public ũkumagia mahinda maya mĩaka ĩrĩ yarĩ mĩaka ya structuring rĩu nĩ twakorwo twĩ well grounded rĩu nĩ gũthiĩ na gũthiĩ tũtateithia gũthiĩ rĩngĩ.